Hi wase ndina mũrata wakwa haha twacemania nake temero wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Ritho kana customer nĩguo Safaricom manjĩtaga. Twĩna mũnyama ũyũ mũrata wakwa nĩ actor mũno harĩa ũguo Rĩro wa Wendo. Nĩnjũĩ nĩmũmũĩ na nĩnjũĩ nĩmũmwendete, anjĩra nĩarenda kũmũgeithia na nĩgetha ona mũkĩmũmenye mũjamaa. We mũjamaa ũrenda kĩ? Na ndũkanjĩtie kĩndũ tondũ Niĩ ndĩrenda ngure na ndikaurĩrwo na ndaurĩrwo gwake riũa nĩguo nyũme. Waurĩrwo kware riũa ũthiĩ ũkĩũmaga. Ĩni. Nĩ sawa. Rĩu ndũkĩre andũ ũguo kũrĩa ũguo mtandao-inĩ ũrĩa mangĩkuona wĩtagwo atĩa? Niĩ kũrĩa ũguo mtandao njĩtagwo Benule Mgaitho na Thierry nĩ ũmwe na nĩ niĩ, koguo no ngĩkaigua Benule Mgaitho yagwetwo tokorwo ndĩ hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho tuthiĩ na mbere hau ũguo ririkane gũ-follow, ririkane gũ-subscribe harĩa ũguo YouTube, ririkane harĩa ũguo Facebook Karanja 01 Karanja karĩa kanyu kamwe. Nĩwakĩona twĩna mũjamaa wanyu haha, ũyũ nĩ wanyu, gaka nĩ kanyu gwĩciarĩra. Aya nĩguo tamaga ndũrahenania. Akĩrĩ ũhoro wa ma. Rĩu tũtigĩthiĩ ũkagũre ranji. Atĩ ngũre ranji na gĩta gĩkĩ gĩothe ũrenda kũnjĩra wĩ mũhũtu. Ke ngagũre ranji we.